Gwatinda macira thutha wa ungi igoti-inĩ rĩa Milimani kuma kũrĩ IPOA na ikundi ingĩ igĩetha kĩhoto kĩa Albert Ochieng ũrĩa wakuire arĩ moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central gũkũ Nyairobi. Rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo ya borithi ya IPOA rũkĩenda igoti kũheana watho wa kũhingĩrĩrio kwa mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno na ũrĩa nĩ abithaa wa borithi kuma Central James Mukhwana nginya ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert ũrĩkĩrire. Your Honor, also on 8th June, investigations found that CCTV systems were tampered with and hence formatted. Your Honor, the respondent is a police officer attached to Central Police Station and therefore can interfere with the investigations and tamper with the evidence at the station if released. Oho IPOA marenda igoti rĩrute watho kũrĩ kambuni ya ũtungata wa thimũ ya Safaricom nĩguo metĩkĩrie gũthũrima thimũ cia ĩkoirwo othe arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩu. IPOA has his phones. Yes. True? Yes. Confirm that it is IPOA that will forensically extract data from the phone. Not IPOA, an expert. An expert. Yes. And confirm that that expert is not the respondent. IPOA ĩgĩthingata kĩhoto mwena ũmwe nake wakiri Ndegwa Njirũ hamwe na mawakiri kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya marenda mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat gũtigithio wĩra agirio gũthiĩ wabici-inĩ yake kana kũhũthĩra ceceni yothe ya borithi nginyagia arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Ojwang makorwo magĩikio ngono mathitangwo na kĩhoto gĩake kĩonekane makiuga atĩ no akorwo akĩhũthĩra wabici yake ũũru na nowe waugĩte Albert aikio ngono. We can now submit over. Maroiga kwĩna mũbango wa kũhithania ciĩko ici makĩmũrĩka ciĩko cia gũthoga CCTV thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Central na riboti cia maheni cia borithi cia atĩ Albert nĩwe werutire muoyo. Maraiga nĩguo kĩhoto kĩonekane no nginya Langat ambehere wabici-inĩ yake kuona gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire nĩ kĩnene mũno na no kĩhũthĩke kuogomia kĩhoto. My client tells me he had told me to pass his sincere condolences to the family. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. And any family that has lost anybody.